Mathĩna kĩondo rita marĩa magũmĩire supermarket ya Tuskys rĩu matigũthiraga matĩra amu gwakĩa gũtiraga ũndũ mwerũ ũkwĩyumĩria na gũtiga supermarket ĩno na mbica njũru. Ũmũthĩ aruti wĩra a supermarket ĩno marokire gũtabania mũrũrũngano taũni-inĩ ya Nairobi kũrĩa moire mweke ũyũ gũitũrũra kĩgirĩko kĩrĩa gĩkoretwo ngoro-inĩ ciao kwa ihinda. Matũtarĩirie atĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 matiamũkĩrĩte mĩcara yao, ũndũ ũrĩa ũmathinĩkanĩtie mũkuru-inĩ wa thĩna na kũmatiga marĩ njara rũhĩ, na thutha wao gũkaya mbu yao ndĩkoretwo na mũmĩtĩki. Twina ciana, twina nyumba tũrakombora na ciana icio itirĩ irarĩa. Koguo kĩndũ kĩrĩa tũrenda nĩ atĩ tũhengwo mũcara witũ ũrĩa tũ pending. Na arĩ korwo no magĩtũrĩhe mbia citũ iria tũkĩrutire ĩ thigino itũ magĩtũrĩhe ithuĩ twĩthire citũ tũtige wĩra wao. Tunataka public wajue, tunataka serikali wajue, we need everyone inputs. Watu wapewe haki. We are demanding justice. Na kuongerera cumbĩ kĩronda-inĩ, aruti wĩra aya nĩ marĩkĩtie kũbutwo wĩra hatarĩ notithi o yothe, ũndũ ũrĩa ũkinyanĩirio na thengia wa igoti gwathana mĩhang'o ĩno yambe ĩrũgamio. Rĩu tũrabutirwo, tũracoka tũrerwo atĩ tũkagĩra due citũ mwaka ũcio ũngĩ mweri wa 3. Mĩeri ĩyo nĩ mĩingĩ mũno matũre matuohete. No makorwo matirenda gũtwandĩka na matirenda gũtũcokia wĩra. But kwĩragwo atĩrĩrĩ, mgala muue lakini haki yake mpe. Tuko na court order, huyu mtu afuati court order. So Tuskys tunashangaa hawa ndio wenye wanatunga sheria, hawa sheria ni yao. So we just need justice. Hata kama anafuta watu, procedures sifuatwe. Amemba a mbunge cia mũingĩ nĩ manyitanĩire na arũrũngani aya gũkinyĩra kĩhoto, aya othe rĩu makĩhĩta gũthagania mĩrũrũngano ng'ongo ciothe kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, wona mateta maya makorwo matarũmbũĩtio ihinda-inĩ rĩa thikũ 7 ciũkĩte. Kuongeza kwa hiyo tutatangaza after 7 days kama hii haijatekelezwa, tutatangaza Wakenya wote wasusie maduka ya Tuskys mpaka hii itimizwe. Amwe marauga mathĩna marĩa magũmĩire Tuskys macũngĩrĩirio nĩ moritũ marĩa maumanĩte na mũrimũ wa COVID-19, angĩ nao makauga nĩ thigithigi ĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka arũgamĩrĩri ayo, ũma mũiganu gũtirĩ mũndũ ũĩ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Aruti wĩra ya supermarket ya Tuskys maugĩte marĩrokaga barabara kũrũrũngana amu ona matirĩ na ha kũroka. Ngĩribotera Kameme TV kuma gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ wa Kang'ara.